Mwana nĩ arahota gwĩka maũndũ maingĩ. Ta rĩu korwo nĩ ũndũ ta mathabu, tuwe subject ta ya mathabu, ti rĩrĩa kũrakoragwo atĩ mwarimũ nĩ ekwandĩka harĩa andĩke ĩmwe na ĩmwe nĩ igĩrĩ, hena counters iroywo, mwana ũcio makaigwo makundi-inĩ, koguo megũkorwo ngurubu ĩyo marĩ marateithania gũtara, ũyũ nĩ ekuga ĩno nĩ ĩmwe, ĩno nĩ ĩngĩ, koguo megũkorwo magĩka ũndũ ũcio o enyewe, na harĩa mangĩkorwo makiuma nja wa ũhoro, mwarimũ e hau kũma facilitate. Koguo kĩthomo rĩu gĩgaikĩrio, gĩgakorwo kĩ mwena wa mwana, mwarimũ akĩmũrora ũrĩa areka. Koguo concept ĩyo rĩ, mwana egũthiĩ nayo akiuma kuma grade 1, grade 2, tondũ concept igĩthiaga ikĩhaicaga na igũrũ. Concept ĩrĩa anjirie nayo ĩrĩ o mũtwe-inĩ wake, tondũ ũhoro ũcio wanjanĩirie nake, gũtirĩ hĩndĩ akauma nja wa mũtaratara akĩgeria kũririkana ndekĩirwo atĩa, arĩririkanaga niĩ ndekire atĩa. Koguo mũtaratara ũyũ nĩ mũtaratara mwega na tũrahoya tarimũ wendere, tondũ wenderea gũtirĩkoragwo nayo atĩ mwana nĩ arakinya handũ angĩkorwo mũico-inĩ wa ũhoro akagĩrĩire gũtuĩka ndagĩtarĩ, atuĩke ndagĩtarĩ ũtaramenya ndanjirie atĩa, tondũ tũrageria kũnacha talent ciao na maũndũ marĩa mangĩka kuma ũnini-inĩ wao, tondũ akĩenderea ũguo agĩkinya area ya specialization, ara specialize na ũndũ njũĩ ndanjirie naguo na ũndũ ngũbuata ndĩna confidence yaguo atĩ nĩguo ndĩrenda gwĩka. Advantage ya tiga tiga mwana rĩu nĩ egũkorwo akĩmenya ũũ nĩguo ndĩkaga, na rĩu nĩ twanjia kweheria ũhoro wĩgiĩ igeranio, na gũkoragwo atĩ kwĩna igeranio, ta rĩu kĩgeranio gĩa KCPE, tũrerwo kĩgeranio kĩu nĩkĩo kĩrarĩ kĩa mũico, gũtirĩkoragwo na igeranio gĩa kĩgeranio gĩa KCPE. Bwana Mugambi, tondũ no nginya mwana akiume, ta rĩu ndona hau handĩkĩtwo grade 1, no nginya mwana aume kĩrathi kĩmwe athiĩ kĩrĩa kĩngĩ nĩgetha agĩthiĩ ũguo progression, ũkĩmenye mĩaka 2, mĩaka 6 ũguo, nĩgetha mwana aume grade ĩmwe athiĩ grade ĩrĩa ĩngĩ rĩ, kana aume kĩrathi kĩmwe athiĩ kĩrathi kĩrĩa kĩngĩ rĩ, hau harĩkagwo atĩa kũrũgia mwana kuma grade ĩmwe nginya ĩrĩa ĩngĩ rĩ? Nĩkĩ kĩrĩthiaga na mbere? Nĩ kũrĩkoragwo na igeranio? Mwarimũ no atũteithie tondũ nĩwe. Okay, nĩ kũrĩkoragwo na assessment ĩrĩa mwana arĩ assessagwo, no ti assessment ya gwĩkithio kĩgerio. Ta rĩu mwarimũ nĩ aheana kawĩra ga gwĩkwo kĩrathi-inĩ. Ta rĩu okay, example ĩrĩa njega ingĩoya nayo nĩ a practical situation. Ta rĩu nĩ tuge mareka science na marathoma about plants, koguo nĩ megũthiĩ o ngurubu nĩ kũneo mume kĩrĩa plant yayo ĩrĩa megũkorwo magĩthoma kuhusu, tũrathoma kuhusu parts of a plant. Ngurubu ya mbere ĩgũkorwo na plant yayo, ngurubu ya kerĩ, ya gatatũ, ũguo nginya ngurubu iria ciothe ci kĩrathi kĩu. Mwarimũ egũkorwo andĩkĩte marĩtwa ma ciana icio ciothe karatathi-inĩ. Ta rĩu ko mara name parts of a plant rĩ, o mwana o mwana rĩ ena kamũmea gake kana ena ka plant gake karĩa enako hau, koguo o mwana nĩ ekũ expectwo we agerie kũ explore. Ta rĩu ko hena flower, o mwana auge flower nĩ ĩrĩkũ, auga nĩ ĩrĩkũ rĩ, mwarimũ ena karatathi karĩa aratik, ndaramwĩkĩra 10 kana akamwĩkĩra 1 kana akamwĩkĩrĩra kĩ, ĩhĩ, ena nĩ egwĩkĩra tick. Ĩyo nĩ kuga mwana fulani wa ngurubu fulani rĩ nĩ ahota kũ identify flower nĩ ĩrĩkũ. Na hangĩkorwo hena mwana ũkũremwo rĩ, rĩu hau nĩho mwarimũ ekũ intervene we mwenyewe, tondũ onake ena sample yake rĩ, amonie flower nĩ ĩno na ĩkoragwo hau na wĩra wa flower nĩ kĩ thĩinĩ wa plant ĩyo ĩ hau. Ĩĩ. Kwĩna tablet iria ciraheo ciana mwana akĩingĩra natharĩ, na ĩno nĩ mũbango ũrĩa wakĩrehirwo nĩ thirikari ya Jubilee, hĩndĩ ĩrĩa maugire nĩ tũrĩheaga, nĩ marĩheanaga free laptops. Itemi rĩanyu inyuĩ mwĩ ta andũ a gũthondeka content digital rĩ, rĩrĩa mũratho itemi rĩanyu rĩrĩa mũranyitĩrĩra nĩgetha mũtigĩrĩre atĩ mũbango ũyũ na mũtaratara ũyũ wa gĩthomo ũyũ mwerũ nĩ wagacĩra nĩ rĩrĩkũ? Tũrĩ andũ a gũthondeka digital content rĩ, wa mbere tondũ thirikari nĩ ĩheanĩte tablets rĩ, ithuĩ wĩra witũ nĩ gũthondeka content ĩyo, rĩu mathomo marĩa marĩkoragwo thĩinĩ wa kĩ wa tablet ĩrĩa. Na nĩ tuge atĩrĩrĩ, advantage ya gũkorwo tũkĩhũthĩra digital nĩ rĩrĩ, no twĩke maũndũ maingĩ mũno. Nĩ tuge, for example, o ũguo mwarimũ auga, mwana no akorwo agĩthoma ũhoro wĩgiĩ ithagu rĩa mũtĩ kana rĩa kĩndũ ta kĩu. Ithuĩ tũthondekaga content ĩyo, tũgekĩra ithagu rĩu hau thĩiniĩ. In other words, ona mwana agĩthoma ũhoro wa leaf ĩyo rĩ, no ahote kũmĩ dissect na ahote ona gwĩka atĩa, ona kũmĩrora wega na kũmĩthoma. Nĩ kuga content ĩrĩa ĩrathondekwo tũkĩhũthĩra njĩra ya digital rĩ, nĩ ĩrateithia mwana ũcio kũhota kũ understand na njĩra ya ũhũthũ mũno, tondũ wathikĩrĩria ũrĩa mwarimũ arauga atĩrĩrĩ, mwana nĩwe ũrĩkoragwo agĩtongoria agĩthoma we mwene. The child leading by reading by themselves. Nĩ kuga we provide the content ĩrĩa mwana ona arĩ ika nĩ akũhota gũthoma. Ona nĩ tuge ona mathiĩ na mbere rĩ, ona magĩkaga ona experiments rĩ, no ũhote gwĩka experiment thĩinĩ wa tablet ĩyo onokorwo ndũrĩ na laboratory, tondũ no tũ simulate situations icio ciothe. Nĩ kuga mwana nĩ akũhota kũ understand maũndũ na njĩra ya ũhũthũ mũno kũgerera njĩra ya digital. Koguo ithuĩ wĩra witũ nĩ kuoya curriculum ĩrĩa ĩheanĩtwo na tũgathondeka rĩu mathomo mau na njĩra ya digital, nĩgetha ĩgakorwo ĩrĩ njĩra ya ũhũthũ mũno mwana kũhota gũthoma. Madam Chania, tondũ nĩ ũndiraga na maũndũ megiĩ mecirĩria ma ciana rĩ, ũkuona nĩ kĩ ngũrania ithuĩ twathomire rĩu na 844 rĩ na ciana iria tũgũkorwo We nau. Ndona kũrĩa Ndĩra mbere ũnjerekeirie. mbũrũ. Ndona kũrĩa ũnjerekeirie. Ndĩroria atĩrĩrĩ, ithuĩ twathomire 844 rĩ, ngũrani ya ciana product iria tũkũruta na system ĩno rĩ, na product iria ciraumire na 844 na iria ciaumire na 844 rĩ, the likes of niĩ nawe rĩ, ndĩramenya ndũrĩ wa 844. Tũmĩtũkĩre na gĩtĩ. Ndĩramenya ndũrĩ wa 844. Ngũrani ya andũ acio erĩ rĩ, ciana icio igĩrĩ rĩ, ĩgũkorwo ĩkĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre? Ngwĩciria mbũrũ kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno, na maũndũ macio mario nĩ mwarimũ na CEO wa kitabu nĩ maũndũ mega mũno, na reke tuge maũndũ macio nĩ maũndũ mekũhotekeka na ngwatanĩro ya national government, county government, na ndũgũ nene mũno ĩkwendekana thĩinĩ wa arimũ na thirikari, tondũ handũ haha nĩ njũĩ mwarimũ nĩwe ũkĩgweta, nĩ handũ mwarimũ arendekana arute wĩra mũingĩ mũno nĩgetha ahote kũbarĩrĩra mwana ũcio atuĩke ahote gũkua ũritũ ũcio gĩthomo gĩkĩ kĩrenda. Nĩ gĩthomo kĩega na ti hingo kĩranjia, ona 844 ĩgĩũka into implementation, macio nomo meciria marĩa marĩ ho, nĩ gaps ciacokire cigĩka atĩa, cigĩũka. Nĩwanyita? Ona ũhoro ũyũ wa system ĩno tũranjia ya 2018, ona yanjirie kũharĩrĩrio o 2015, koguo rĩu ti hingo ĩroka atĩ Matiang'i araugire kana Matiang'i arekire. Koguo nĩ ũndũ nĩ process ĩkoretwo ho, na nĩ tondũ hena bata. Ta rĩu nĩ tũkoretwo tũkĩarĩria maũndũ maingĩ mũno haha mbũrũ, tũkaria ũhoro wa values, tũkaria ũhoro wa morals, tũkaria ũhoro wa ethics, na no hote kũmenya harĩa ciorĩire thĩinĩ wa mwana ũrĩa tũrarera. Ta rĩu wagweta wega mũno mũndũ wa 844 na mũndũ ũngĩ, nĩ ndarĩ weyo yaumĩte, nĩ ndahingire, ndatirihire ĩyo ĩngĩ yaumĩte 844 ĩgĩũka. 7423. Ĩĩ, niĩ ndĩ part ya andũ arĩa matirihire, koguo andũ aitũ nĩ mathire A levels. Wanyita? Na nĩ harĩ ngũrani ya andũ arĩa ona arĩa maumĩte mbere itũ, nĩ harĩ ngũrani ya mũndũ na umire A levels agĩthiĩ NYS. Ngũrani ya gĩthemba gani? Andũ acio ũngĩmarora nĩ ũgũkora nĩ mũndũ ona discipline ciake na mĩbarĩre yake ya maũndũ kuma na ũrĩa areretwo nĩ mũciari na mwarimũ akinya harĩa arĩ nĩ ngũrani. Ta rĩu na ũyũ wa kitabu, by the way, tata CEO Mugambi. Mugambi nĩ atarĩria wega mũno atĩ no mahote gũ simulate ona mũmera thĩinĩ wa kĩ, wa tablet. Thĩinĩ wa tablet. Ithuĩ tũgĩthoma tweragwo atĩrĩrĩ, the following day ũthiĩ ũgoka rũciũ na mũmera wa kĩna, ũthiĩ ũmunye mũmera wa mboco, ũthiĩ ũmunye mũmera wa mbembe, ũthiĩ ũmunye mũmera wa waru, mũke tũthome bud nĩno, leaf nĩno, stem nĩno, root nĩno. Wanyita? No ũmũthĩ niĩ ndirona mwana wakwa ũranjũria mũmera wa mboco nĩ ũrĩkũ na ũhiana atĩa. Koguo no ũngĩmwĩra about nodules, ndangĩmenya nodule nĩ ndũ thĩinĩ wa mboco. Koguo ngauga atĩrĩrĩ, gĩkĩ nĩ gĩthomo gĩkũhotekeka, nĩ gĩthomo possible, no nĩ kĩranindi ngwatanĩro, teamwork. Angĩkorwo nĩ digital, twĩtĩkĩre nĩ gĩthomo kĩranindi digital, tondũ mathukuru mothe ũmũthĩ matirĩ na mĩgũnda ya gũthiĩ gwĩka ma experiments kana ya gũthiĩ gũtarĩrio mwarimũ atarĩrie ũhoro ũkoniĩ mĩmera. Angĩkorwo nĩ arimũ, twĩtĩkĩre nĩ megũkorwo na wĩra mũingĩ mũno wa paperwork onao. Continuous assessment test, CAT, tũmĩiguagĩra university, rĩu tũrĩmĩiguagĩra primary. Rĩu nĩ wona hena a lot of capacity building nginya kũrĩ aciari, hena a lot of civic education tũranindi kumanagia na ira gwĩka kũrĩ andũ togo rĩu mũreka haha ta Kameme. Na by the way, Kameme thegio mũno tondũ mũragĩteithia thirikari itũ na ũhoro ũyũ wa kĩ wa system ĩno. Koguo nĩ ũndũ ũranindi ngwatanĩro ya andũ aingĩ, stakeholders, arimũ, county government, na njarĩrĩria arimũ tondũ ndarĩ mwarimũ. By the way, mwarimũ TSC number 343802 nĩ wakigwa ndĩ mũkũrũ hau, hau nĩ ka experience. Njarĩrĩria arimũ njuge atĩ nĩ tũkũnindi ndũgũ ya arimũ na thirikari, na tũtikage arimũ makĩgeria ta gũ sabotage nĩ tondũ wa ũritũ ũrĩa mekũ kĩ megũkorwo megũkorwo makuĩte. menaguo. Tondũ ta rĩu nĩ njũĩ kwĩna arimũ matarĩ mĩciĩ na nĩ hingo ya holiday magĩthomithio ũhoro wa kĩ, ũhoro wa system ĩno. Kana ndahĩtia, mwarimũ, tiguo? Ndũhĩtĩtio. Nani thaa ici njagĩrĩirwo gũkorwo ndĩ kĩrathi tondũ tũkoretwo na training as from Monday, tũkoretwo tũgĩtrainwo na ĩgathira Thursday. Koguo mũtaratara ũyũ wa gĩthomo thirikari nĩ yoete na ũritũ mũno, na arĩa twĩnao training, ta rĩu ona ndauma haha ndĩracoka kũu training, arĩa twĩnao othe ũrona nĩ marakenerera tondũ mũtaratara ũyũ ũretwo competence based curriculum, na ũrakora thĩinĩ wa lesson o yothe mwana nĩ egũthoma kuhusu competences. Ta rĩu ngĩgweta one of the competence, kwĩna communication na collaboration. Ũguo nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga atĩrĩrĩ, mwana nĩ araheo ihinda rĩu rĩa kwĩyaria, kuga ũrĩa oe oĩ, na akaheo ihinda rĩa gũcirikiana na wanafunzi arĩa angĩ, tondũ ona tũramabanga na ikundi. Koguo gũtirĩ hĩndĩ gĩkundi-inĩ kĩu na mwana angĩkorwo nĩ araigua ta itoĩ wega rĩ, arĩa angĩ makĩarĩrĩria rĩ, nĩ ũrakora onake nĩ ekũnyita, na mũthenya ũcio ũngĩ nĩ egũkorwo ena confidence ĩyo, akorwo na self efficacy atĩ niĩ no njarie tondũ ira nĩndĩraiguire ũrĩa kũrerirwo rĩ na ndĩranyita rĩ, ona niĩ ũmũthĩ rĩ, ona niĩ no heane point ũmũthĩ. Koguo gũtirĩ nĩ gũkorwo na atĩ gũtirĩ hĩndĩ mwana ariumaga kĩrathi agatuĩka atĩ we gũtirĩ hĩndĩ arĩaragia, tondũ ngurubu-inĩ ĩyo o mwana nĩ araheo chance ya kũ express. Nĩ gũkoretwo kwĩna mateta maingĩ mũno ĩ kuma mwaka wa 2001 nĩ kweheririo he subject ciakorirwo cikĩeherio thĩinĩ wa gĩthomo. Gũkĩeherio art and craft, gũkĩeherio, ngwĩciria music nĩ eheririo, gũkĩeherio home science, na yani nyamũ iria tuonaga nĩ practical mũno. Tũgacoka ũkona ũndũ ũcio nĩ wacũngĩrĩirie gũkoragwo kwĩna thĩna mũnene mũno, tondũ ta rĩu he hĩndĩ na gũkũ gwitũ kũrakagwo thukuru, na gũkũ gwitũ gĩcagi, na kamũira wonete bundi wa gũka gwaka na mbaũ kana mahiga nĩ maraga mũno. Subject icio rĩ, iria ciakorirwo cikĩrutwo rĩ, nĩ iracokio ĩ kana kũrathiĩ atĩa? Kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno. Subject icio nĩ iracokio, tondũ ta rĩu mũtaratara-inĩ ũyũ wa new curriculum kwĩna art and craft, kwĩna music, icio subject nĩ iracokirio. Koguo tũgũkora atĩ ciana citũ rĩu nĩ ikũhota kwanjia kwĩĩkĩra maũndũ na moko mao. Ta rĩu korwo nĩ maũndũ mabuku-inĩ mao, maũndũ maingĩ nĩ hatirĩ ona sentence nyingĩ atĩ mwana egũtinda hau agĩthoma, aca, nĩ maũndũ maingĩ mũthiĩ mũkamekĩre na kũu nja hau kĩharo-inĩ. Ta rĩu korwo nĩ ũndũ ta rĩu construction, ũrakora nĩ hau nja, onokorwo nĩ grade ĩno nini rĩ, hena tũndũ twao twa construction ũrakora mũkũĩkĩra na kũu nja, practical work. Mabuku music nĩ ĩcoketio, kwĩna ũhoro wa kũina, na ta rĩu ta ithuĩ tũrarĩ on piloting, kwĩna musical instrument, ũgakora kwĩna kĩndũ ta flute, no nginya mwana ũcio akorwo ũkĩmũtongoria, ũmuonie ũrĩa ekũmĩhũthĩra, karwĩmbo karĩa mũngĩina nako, mũgeka practically, na ũgakora ciana nĩ ira enjoy mũno nginya gũkorwo in our classes. Ciana no mũrĩcũthaga? Ciana gũcũtha, ũhoro ũcio nĩ wathirire. Ũcio nĩ ũhoro mũhũtũke nĩ Ngũyũ kuga ihinda. Ĩ ũrĩa ũkĩingĩra thĩna-inĩ. Ũcio nĩ ũhoro mũhũtũke nĩ ihinda. Rĩu nĩ gũtuĩka gĩthomo gĩkĩ nĩ child friendly, tondũ nona gũtirĩ atĩ ũhoro wa minisco, atĩ ũhoro wa gũtinda mwana ũkĩmũcukuma ũkĩmũcukuma, aca, nĩ pace ya mwana, mũgeka ũrĩa mwana angĩhota, mũkamũteithĩrĩria, mwana agakorwo all round baked. Nyamũ ici cia computer, bwana Mũgambi rĩ, na nĩ yarehete thigithigi nyingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri rĩ, ta rĩu ũngĩnengera mwana thimũ thikũ ici, ndĩkoragwo ĩ ũndũ ona, in fact nĩwe ũgũka gũkuonia maũndũ mamwe me thĩinĩ wa thimũ ĩyo. Kwanjĩrĩria gũthomithia mwana computer na kũhũthĩra nyamũ ici, tablet na kĩ, e haha e natharĩ rĩ, ũndũ ũcio nĩkĩ ũrateithĩrĩria naguo? Okay, wa mbere rĩ, ciana meciria mao ũrĩa mombĩtwo rĩ, nĩ mamenyaga maũndũ na ihenya. In fact, ũtoguo wauga rĩ, ũngĩmũnengera thimũ rĩ, thutha wa ndagĩka 10 rĩ, mwana ũcio nĩ agũkuonia kaũndũ ũtarĩ wamenya thimũ-inĩ yaku. Na twenda kũhũthĩra advantage ĩyo atĩ tũkĩhũthĩra tablets ici rĩ kana computer rĩ, ciana nĩ kũnyita kwa njĩra ya ũhũthũ mũno, especially mangĩbundithio marĩ ciana. Na ningĩ nĩtuge o toguo mwarimũ auga rĩ, nĩ tũra move kana tũracenjia maũndũ tũgathiĩ towards maũndũ technical, maũndũ ma gwĩkwo na moko. Niĩ rĩ ngĩthoma rĩ, ngwĩciria ndathomire hĩndĩ ya mwarimũ ũyũ Madam Chania. Madam Chania rĩ, tondũ niĩ ndekire level rĩ, niĩ ndathire thukuru ciĩtagwo technical schools kwanjĩrĩria form 1. Rĩu ndiĩkaga theory nyingĩ, ithuĩ twĩkaga kĩ a lot of practical. Nĩ tuge ta Monday twathomaga kwanjĩrĩria kĩroko, twathoma mathabu, gũkinya thaa 4 tũgathiĩ workshop. Ngĩrĩkia form 4 niĩ gũtirĩ kĩndũ itaturaga, ona ngĩtuĩka engineer after that. Na nĩ njuge ona nĩ ndonaga ngũrani between me na arĩa mathire thukuru iria cietagwo cia kawaida, cia kawaida cia gũthoma theory, tondũ nĩ ndanyitaga maũndũ na njĩra very different. Na nĩ njuge maũndũ mau nĩmo maracoka, whether in technical kana maũndũ megiĩ arts, kana mwana arenda gũtuĩka mũndũ fashion designer, kana maũndũ marĩa mangĩ. Rĩu tuge advantage ya kũhũthĩra tablets ici rĩ nĩ atĩ tablet gũtirĩ ũndũ ũtangĩka na tablet, ona nĩ tuge nĩ ta musical instrument. Nĩ ũgũciona oro hau. Ĩĩ, tablet nĩ gũtuĩka piano. True. Na nĩ ũkũhũra na nĩ ũgwĩtĩkia. Okorwo nĩ maũndũ megiĩ mathabu rĩ, ona no ũthondeke a game atĩ mwana nĩ arathaka, but on the other hand nĩ gũthoma arathoma mathabu. Ona tuge nĩ maũndũ megiĩ languages, mwana ũcio nĩ akũhota gwĩka kĩndũ gĩtagwo puzzles very quickly. Tũrageria gũtiga rĩrĩ gũtua gĩthomo boring. Exactly. Tondũ nĩtwaria ũhoro wa ma gĩthomo, kũikara thĩ gũthoma nĩ ũkoragwo ndĩ ũndũ ũmwe wa kũnogia hakiri mũno. Na concentration ya mwana nĩ ĩkoragwo ĩ kĩrĩa mũno, ĩ limited mũno kana ĩ nini mũno. Nĩkĩo waruta hau. Ndĩrenda gũkuonia atĩrĩrĩ, ona we na thimũ rĩ na application rĩ, mwarimũ no anyitĩre haha just for a minute. Nĩ ũkũhota gwĩka maũndũ maingĩ, ona nĩ tuge yes, just bring it closer. Ĩno nĩ application. Ĩno rĩ application ĩrateithia mũndũ gũthoma kĩndũ gĩtagwo anatomy, maũndũ megiĩ mwĩrĩ wa mũndũ. Just bring it closer like that, yes. Rĩu nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũngĩonania diagram ta ĩno rĩ, already nĩ ũrona. Ũcio nĩ mwĩrĩ wa mũndũ. I don't know whether you're able to see. Nĩ tũrona. No ũngĩrora ũguo rĩ, ndũrona. Ũrona nĩ kabica. Kabica. Koguo rĩ, ũngĩka ũguo rĩ, well, mwana nĩ akuona mwĩrĩ wa mũndũ. Nĩ tuge nĩ wenda kuona ngothi ĩno ya mwĩrĩ, no ũrore ũguo na muscles, na nĩ ũkũmenya ũcio rĩ nĩ mũtumia, na nĩ ũkũruta. Ona no ũcenjie uge, nĩ gũcenjia uge ũyũ rĩ agũtuĩka mũndũ mũrũme, arabu ũrute ngothi. Wenda kuona ciĩga cia mwĩrĩ kana parts cia mwĩrĩ rĩ, ũkahihinya harĩa ũrenda. Nĩ ũkũruta kĩndũ ta muscles nĩgetha wĩke atĩa, wone, ũgakĩona na kũu thĩinĩ. Angĩkorwo nĩ ngoro rĩ ũrathoma rĩ, just hold it nicely, yes, that's nice. Rĩu ũngĩka ũguo rĩ, nĩ ũkuona Rĩu application ici ciigĩrĩtwo thĩinĩ wa tablet ici ciothe iria mwĩ nacio. No example ndĩronania atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũndũ tũtangĩka na maũndũ megiĩ digital. We can simulate almost everything. Maũndũ mothe no tũ simulate. Koguo ĩno rĩu nĩyo ũranjĩra, nĩyo ũratwĩra ũhoro wa content, gũthondeka content ya kĩrĩa marathoma. Kũririkana curriculum. Kinya mabuku mo mene rĩ, twĩnamo nĩ tũniĩ ndĩ CEO wa kambuni ĩtagwo Kitabu. Rĩu Kitabu ũrĩa twĩkĩte rĩ, tũcainĩte contracts na publishers. Rĩu tũkoya mabuku mao mothe, mũkamekĩra digitize, rĩu meke tũkamekĩra thĩinĩ wa tablet. Nyitĩrĩra point oro hau twambe tuoe thimũ. Mbona nĩ ndĩramenya wĩna ciũria nyingĩ mũno ũngĩkorwo wĩna cio, na o toguo ũrona hau TV-inĩ yaku, tũhũrĩre namba, tũhũrĩre thimũ, namba nĩ 0 7 4 0 0 2 1 2 4 5 kana 6 kana 7 kana 0 7 3 5 7 8 8 7 6 6. Reke tuoe thimũ itũ ya mbere. Kabebe TV, hello. Hello. Ũhoro waku? Mwega mũno ndũng'ũ wa mbũrũ. Ngura. Ũcio niĩ. Thĩka kũhana atĩa rũcinĩ rũrũ? Thĩka gũgakorwo na thayũ mũingĩ mũno. Tũgacokia ngatho. Ngeithĩria ageni acio mũtaaramu wa gĩthomo. Twageithĩka ngura. Kĩrĩa tongoragia rĩrĩ. Tarĩu nĩ nyonaga secondary andũ arĩa ndĩrona magĩthikũrĩrio thukuru rĩ. Nĩ ciana nini mũndũ atakinyĩtie ta mĩaka 15 kana 18. Rĩu ngoria atĩrĩrĩ, okorwo tu secondary iria ingĩrwo nĩ mwana mũnini ũkona nĩ kana kanini ona werwo gagĩ secondary ndũretĩkia rĩ. Rĩu ũguo nĩ macenjia rĩu ningĩ okorwo nĩ ĩroka kĩrĩa rĩ 266 rĩ. Igo ningĩ megũthiĩ secondary ningĩ ũkona rĩu mũndũ e mũnini makĩria. Na rĩngĩ nĩwonaga rĩngĩ mũndũ athiĩ secondary okorwo nĩ mwana mĩtugo ĩgacenjia. Ĩgatuĩka rĩngĩ ũrona mũndũ ũcio nĩagimara akambia mĩtugo ya thigara ya njohi ciana citũ itiĩka maũndũ macio ciĩ nini. Nĩguo ngũragia kĩũria gĩakwa. Haya, nĩtũgũcokeria oro rĩu ndũgathiĩ kũraya ndũkehere mĩtambo-inĩ. Nĩguo thengiũ. Asante sana. Tuoe thimũ ĩngĩ. Kameme TV, hello. Hello. Ũhoro waku? We, baba. Yes sir. Werwo atĩa baba? Gũtirĩ ona ũru ona nini baba. Mwena wa Naivasha tũtikĩrĩ kuo mũno ĩ. Ũcio nĩekwo kĩnjithĩria atongoria acio aitũ hau thĩinĩ mũno. Twageithĩka. Mageithĩka. Na nĩndakena na nĩ ũndũ wa show yanyu ĩ. Niĩ ngwendaga o kũmũ appreciate na ngeithagia baba tũtiĩrĩgaine na nĩndakena mũno Kameme mwĩ mbere mũno. Thengiũ mũno nĩ Kei wa Naivasha mũgĩe na show njega na mũkinyĩre o hau. Asante sana Kei wa Naivasha. Geithia andũ othe a Naivasha na mũgĩe na mũthenya mwega. Mageithia mũno mũno. Nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ. Asante sana. Tũthiĩ na mbere na kuoya thimũ. Ngarana. Hello. Ũhoro wa rũcinĩ? Rũcinĩ kinini. Mũkwarahũka o wega? Nĩtwokĩra oro wega na thayũ wa Ngai. Ũkwenda gũtwĩra atĩa rũcinĩ rũrũ kana kĩũria gĩaku nĩ kĩrĩkũ? Nĩtwageithĩka mũno. Nĩtwageithĩka. Niĩ ngwenda kũũria atĩrĩrĩ, ihinda rĩrĩ ũhoro wa gĩthomo gĩkĩ kĩrambĩrĩria nĩ kĩega mũno. Na nĩ ũhoro tũraũnyita mbaru ona ithuĩ. Ũkahoya Ngai ndũkaingĩrĩre mĩciĩ ya cai. Nĩgetha ũthiĩ wega. Oria rĩu ihinda rĩrĩa arimũ marathomithia ũhoro wa gĩthomo gĩkĩ rĩ, nĩ rĩgũkorwo rĩ riganu atĩ mekũhota gũkorwo magĩthomithia ciana. Ũhoro ũcio tũcokerio hau. Asante sana Wanyambura nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu. Ngatho nyingĩ mũno, ũgĩe na mũthenya mwega onawe na wĩna umithio. Na rĩrĩ, ndagwĩkĩra thigũkũ nĩ gũkũ Thĩka tũtongoretie macambĩki ma Thĩka. Habari ndio hiyo, kũu nĩguo ngagũa. Gũkũ ya mweri 25 nĩ ũrageria gũkinya gũkũ nĩ thigũkũ itũ twĩ nayo tũkunyene. Haya, nĩ thengiũ mũno, nĩ thengiũ mũno Wanyambura. Nĩ ngoka thigũkũ. Baba. Asante sana, reke tuhe thimũ ĩngĩ. Kameme TV, hello. Hello mwana mũrũ. Ũcio nĩ mũnyĩrĩ wa Mbarire kuma kũrĩa Kabati-inĩ. Ũhoro wa rũcinĩ? Mwega mũno Ngai witũ nĩatũrathimire twarahũka wega ĩ. Tũgacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa ũguo. Twakenaga nĩ gĩcenjetio Ngai witũ nĩathiĩ na mbere gũtũrathima na mbura. Nĩguo nĩguo. Right, reke niĩ njuge nĩ ngũcokeria ngatho ataramu acio mekuo gĩthomo. Tondũ mahinda marĩa thukuru ciakoragwo ikĩruta maũndũ ma practical, ta rĩu he thukuru ĩmwe one brother athomagĩra yetagwo Meru Technical High School. Na mũndũ ũcio my brother niĩ nĩ my elder brother, rĩrĩa akorirwo agĩeterera harĩa agĩgĩthiĩ rĩ, nĩakorirwo akĩruta wĩra mwega mũno tondũ okorwo nĩ itĩ na ũbundi ũngĩ wa kawaida indo cia nyũmba, akaga gwaka mũndũ witũ reke ngwĩre ũguo. Nĩguo nĩguo. Hamwe na gĩthomo gĩkĩ kĩa academic arĩ na ũndũ ũcio wa gwĩka maũndũ ma practical na ũhoro ũcio nĩ wamũteithirie mũno na ũgĩteithia nyũmba itũ. Rĩu njũrie ko mathukuru macio no makorwo marĩ kuo na mahinda maya rĩ, no akorwo arĩ wega mũno na andũ aitũ no mateithĩke nĩ tondũ tũtingĩigana ithuothe thĩinĩ wa mawabici. Nĩguo nĩguo. Andũ a Ngai witũ akĩmũrathime no tũrathiĩ na mbere na kwĩhunjia thayũ nĩgetha bũrũri witũ ũthiĩ na mbere kwagĩra na kũgacĩra makĩria. Nĩ ngatho mũno, nĩ ngatho mũno Mũnyĩrĩ na ũgeithie mũno andũ a Naikuru ũmere nĩ tũmendete mũno tũrĩ andũ a Kameme. Noguo gwĩka my brother. Asante sana. Njuge na tũna thimũ ĩngĩ, atirĩ na thimũ ĩngĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Tũhũrĩre thimũ namba nĩ 0 7 4 0 0 2 1 2 4 5 kana 6 kana 7 kana 0 7 3 5 7 8 8 7 6 6. Tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ system ĩno njerũ kana mũtaratara ũyũ mwerũ wa gĩthomo tũrawĩta 2663 ũrĩa ũkĩanjĩrĩirie gũkorwo ũkĩrutithio wĩra. Madam Chania, thirikari nene na thirikari ya county, tondũ thirikari nene rĩu thirikari nene nĩyo ĩnyitĩrĩire gĩthomo tiga gĩthomo kĩa ECD kĩrĩa kĩragĩthomithio kana kĩrĩa kĩnyitĩrĩirwo nĩ county government. No rĩrĩ, county government tondũ nĩyo ĩhutĩtie Wanjikũ mũno rĩ, no ĩranyita itemi thĩinĩ wa kũgacĩrithia system ĩno njerũ. Itemi rĩrĩ rĩranyita na maũndũ marĩa yagĩrĩire gũkorwo ĩgĩka na mĩtaratara ĩrĩa onao magĩrĩire magavana na ma MCA magĩrĩire gũkorwo magĩkĩra nĩgetha magacĩrithie mũtaratara ũyũ mwerũ rĩ, nĩ kĩ? Ta rĩu hingo ciothe maũndũ mothe ma ũmũndũ makĩanjia manjagia na gũciarwo na mũndũ gũkorwo e mwana. Na nĩ ũkora gĩthomo gĩkĩ gĩkĩanjia na mĩaka ĩrĩ ya gĩthomo. Mĩaka ĩrĩ ya gĩthomo nĩ ya mwana na rika rĩa mĩaka 3 agĩthiĩ mĩaka ĩrĩ ya gĩthomo, na nĩyo tũreta ECD. Na ECD nĩyo ĩraheanwo nĩ county government. O toguo tũrauga no nginya chain yothe ĩkorwo ĩnyitanĩte nĩgetha gĩthomo kĩgacĩre. Koguo no nginya mwana ũyũ harĩa aranjĩria, na nĩho tũraheta ha county government, angĩkorwo nĩ infrastructures irathi cikorwo ciginyanĩru nĩgetha mwarimũ agakorwo ena ũhoti wake wa gũthondeka mwana ũcio. Njũrie atĩrĩrĩ, kwanja subject iria cirĩthomagwo ta tũtware through rĩrĩ, mwarimũ, tũtware through subject iria ciana irĩthomaga nĩ tũraigua rĩu hena nĩ mabuku 6 peke yake marĩa maraheanwo nĩ thirikari. Nĩ subject irĩkũ ciana cirĩthomaga thĩinĩ wa system ĩno njerũ? Thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ mwerũ kwĩna mathabu, kwĩna gĩthũngũ, kwĩna gĩthweri, kwĩna subject ĩretwo literacy, kwĩna subject ĩretwo environmental, kwĩna CRE, kwĩna PE. Na ha PE nĩ ngwenda kũhatarĩria mũno tondũ harĩa gabere ũrakora nĩ tũrakoragwo na subject ĩretwo PE no ndĩrakuagwo na ũritũ mũno. Wĩra witũ warĩ tũkauma harĩa ũguo kĩharo tũgathiĩ tũkahanda mũbira tũgacoka tũkarĩkania na ũhoro ũcio. Rĩu ũrakora rĩu PE rĩu nĩyo mũthenya o mũthenya na ĩna lesson 5, na no nginya mwarimũ mwenyewe akorwo hau na ciana nĩguo mwana ndagakorwo areka o ũndũ ũrĩa we angĩenda gwĩka, ndagakorwo mũthenya nĩ mũbira, aca. Na nginya PE ĩno in the design ya new curriculum ĩho na ĩho ta lesson. Koguo no nginya tũkorwo na scheme ya PE ĩno o mũthenya ũka lesson planĩra nĩguo ta rĩu korwo nĩ skipping, korwo mũra skip, kwĩna gũ skip forward mũthenya ũcio ciana ciothe igũ skip ũguo nĩguo kũ ensure muscles iria she aimed kũ develop at that particular time nĩcio ira develop mũthenya ũcio. Koguo mwana egũkorwo korwo nĩ mũthenya wa kũ develop muscles cia magũrũ, ũguo nĩguo mũgwĩka mũthenya ũcio. Ndegũthiĩ tu ahũre mũbira acoke tuge rĩu mwarimũ ahana gym instructor. Rĩu mwarimũ nĩ ta gym instructor hau ndũhĩtĩtie, tondũ no nginya ũka lesson plan atĩ mũthenya ũcio kĩrĩa wagĩrĩirwo gwĩkwo nĩ gĩekwo na objective ĩrĩa ũraimu kũ achieve nĩ wa achieve kũrĩ mwana ũcio, nĩguo na agĩthiĩ kĩrathi gwĩka environmental, agĩthiĩ gwĩka literacy, at least fine muscles ciake igũkorwo idevelopĩte tondũ PE ĩno nĩ aramĩthiĩ o mũthenya o mũthenya o mũthenya. He handũ ndĩraigua ndĩ curious hau. Subject ĩno ĩretwo mathabu nĩ tũkĩũĩ nĩkĩ, gĩthũngũ nĩ tũĩ nĩkĩ, languages nĩ tũramenya ciĩho, ĩtiguo gĩthũngũ gĩthweri. Kwanja nĩ twathomithagio gĩkũyũ ithuĩ tũrĩ anini, na twatigire gũthomithio gĩkũyũ twĩ thiri. No reke ngwĩre, hĩndĩ ĩyo tũrokire gũkũ rĩ, na mbe ngwĩre rĩ, twahũthĩrire mahinda maingĩ mũno kwamba gũthomithio gĩkũyũ nĩgetha mũndũ ahote kwaria gĩkũyũ TV-inĩ. Nĩ mũrĩ ciana nĩ irĩthomithagio vernacular kana hau harĩthiaga atĩa? Kĩũria kĩega mũno. Vernacular nĩ ĩcokete na ĩretwo indigenous activity, no yo ĩ thĩinĩ wa language, nĩ ĩ mũthenya ũmwe incorporated thĩinĩ wa language. Koguo ũrakora ta rĩu korwo nĩ tuge ta central gwĩ cukuru iria ũrakora ciana nyingĩ nĩ gĩkũyũ. Koguo mwarimũ ũcio rĩ ena jukumu ya atĩ ciana icio rĩ ithomithio na lugha ya gĩkũyũ, ikorwo ti atĩ kĩndũ gĩothe marĩthoma na gĩkũyũ, hena lesson specific ciana icio irĩrutagwo gĩkũyũ. Wathiĩ angĩkorwo nĩ ta kũndũ ta western, ũgakora hena lesson ĩmwe in a week ciana icio irĩthomithagio rũthiomi rwao. No rĩu kũndũ cosmopolitan ũrakora indigenous yao nĩ gĩthweri. Na nĩkĩ nĩ gĩthweri? Tondũ kĩrathi kĩu kĩna ciana ciumĩte mĩena ngũrani ngũrani bũrũri-inĩ. Koguo ngiuga gũbundithia gĩkũyũ he mwana ũkũrĩrwo. Koguo hĩndĩ ĩyo ya indigenous language rĩ ũkũmabundithia na gĩthweri nĩguo o mwana akorwo agĩthingatĩrwo na kũ understand kĩrĩa ũramabundithia hĩndĩ ĩyo. Nĩ gũkoragwo na ngucanio nene mũno gatagatĩ ka ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩraugire nĩo mekũheana mabuku, publishers marambũrũrũka marauga nĩ maratũma ithuĩ twage biacara kana ithuĩ tũrĩkoragwo rĩu tũrĩrĩaga mahiga handũ ha tũrĩage irio tondũ mbeca nĩ cigũkĩaga. Mabuku maya marĩa mũgũkorwo mũkĩ digitize kana marĩa mũra digitize kana marĩa mũ digitize rĩ nĩ marĩa mahetwo nĩ maheanĩtwo nĩ thirikari kana no mabuku o mothe marĩa mangĩhotekeka hau mũreka atĩa hau mũra balance atĩa nĩ tuge atĩrĩrĩ mabuku rĩ no tũmekĩre into two classes harĩ mabuku marĩa makoragwo marĩ thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo orange book mabuku marĩa approved nĩ thirikari okay rĩu mau rĩ na njĩra ya digital rĩ tondũ mabuku mau already nĩ tũ digitizĩte rĩ mau no matuĩke available kũrĩ tablet o yothe mwana enayo okay na ningĩ rĩ rĩu ũngĩrora no kuona atĩ mabuku physical maragũrwo rĩ ĩĩ nĩ ũgũthiĩ thukuru ũgakora rĩngĩ ciana nĩ gũcea maracea ibuku ĩrĩ atatũ tondũ rĩngĩ ona mbeca ciaheanwo rĩ mabuku matiragũrwo ũrĩa magĩrĩire no na njĩra ya digital no tũhakikice atĩ mabuku marĩ thĩinĩ wa tablets ciothe atĩ waheo tablet ũguo gũtirĩ ibuku ũtangĩona na rĩu nĩtuge atĩrĩrĩ thirikari ĩngĩhota kũrĩha mabuku mau rĩ ĩrehe yuge nĩ yarĩha publisher mabuku mau nĩ yagũra kuma kũrĩ publisher rĩ mwana ndakorwo na thĩna wa gũcaria ibuku agũthiĩ tablet-inĩ akore mabuku marĩa marĩhĩtwo nĩ maya na meho no kũ download na kũhota gũthoma rĩu koguo njĩra ya kuga atĩ mabuku no makorwo makĩaga rĩ kana publisher nĩ makwaga biacara rĩ matikwaga biacara nĩ makorwo mena wĩra tondũ o tablet no makekorwo na kĩ na content na mabuku koguo mabuku nĩ magokorwo marĩ available. Madam Chania ũkũerethagira ũhoro wĩgiĩ itemi rĩrĩa county government yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩnyita na kamũira ona tũkĩte hena kĩũria ndariganĩrwo nĩ gũkũria tablet ici iria iraheanwo nĩ thirikari rĩ ũndũ wa mbere ciraheanwo tablet cigana gwĩ kĩrathi kana gwĩ thukuru nĩ cigana tondũ tũiguĩte kũrĩ andũ aingĩ mũno ningĩ marauga gũtirĩ na tablet ici kana kwĩna ciana imwe itarĩ nacio tablet ici iraheanwo na njĩra ĩrĩkũ nĩ thirikari angĩkorwo hihi no ũkorwo ũĩ okay reke njuge kũringana na ũmenyo ũrĩa ndĩnaguo rĩ last year nĩ kũraheanirwo tablets iyo hakuhĩ o makuhĩ 900 ũguo 900 900 na of course rĩu makĩanjĩrĩirie kũrĩa thĩ irathi iria cia mbere na ũguo tũrathiĩ na mbere noguo magũthiĩ makĩheanaga na intention ya thirikari nĩ atĩ ciana ciothe ikorwo o mũndũ ena tablet yake tondũ ona ti gũcea o mũndũ agĩrĩirwo akorwo na kĩ tablet yake no tondũ mwarimũ nĩ njũĩ nĩ akoretwo akĩhũthĩra tablet icio rĩ maybe no akwĩre no atwĩre ciraheanwo atĩa okay no nyende kweko point ĩyo ya mwandĩki wa mabuku ta rĩu ta gwitũ twĩna tablet icio na ta rĩu tuge nĩ grade 1 ĩrathiĩ kũcihũthĩra nĩ mathoma kĩndũ kĩrathi marenda gũthiĩ gũkĩona practically computer lab o mwana akoragwo na laptop na tablet yake ta rĩu gwitũ tha ici ũgakora korwo nĩ class 1 ĩrathiĩ o mwana ena yake na so far ciana icio ciothe gũtirĩ mũndũ ũtangĩhingũra tablet yake gũtirĩ mũndũ ũtangĩthiĩ to any subject tondũ ũcio nĩ ũndũ ũrĩa twambire tũkĩamba tũkĩwanjĩrĩria naguo kũmonia ũrĩa ũngĩ access ta rĩu ũrenda ũrenda mathiĩ he environmental ũgũthiĩ ũmere click haha click haha mukorwo mwi handu hamwe arafu mwarimu nake ni ari ena laptop yake iria angihota kumonita o mwana haria ari niki areka koguo gutire mwana ugukorwo agika mathabu inyui mugika environmental kana ungi ni game we wi haria ri ni tumaregistaga kiria device ni icio ciao koguo o mwana wi nake na wina namba ya device iri nayo koguo we wi haha o mwana ehera haria we urenda akorwo no uramuona ukamu block ukamucokia haria agiriirwo ukorwo agicoka koguo urakora device icio ciao tablet icio ciao ni njega tondu ta riu inyuothe mwi at par mureka undu umwe ko ni githweri inyuothe mwi hau githweri-inĩ kiu gutiri mwana ungiuma kana akorwo we ni aigua tarenda kuigua githweri muno ni athi hangi uramuona urio na ukamu block na ukamwira we coka haria wagiriirwo gukorwo turi mbere ta mũhuko wa shati ngocia bro nĩ waigua internet no ĩrĩ ĩmwe ona thukuru mwana arehe thĩna kaburoko ũndũ ũrĩa ũrangeria nĩ rĩrĩ ndaigua twĩ mbere no Kenya ĩragwo atĩrĩrĩ thĩinĩ wa technology na thĩinĩ wa Africa Kenya ngwĩciria nĩ ithuĩ tũtongoretie thĩinĩ wa technology kana ona ongorwo twĩ thutha wa bũrũri ta maybe South Africa peke yake ona twĩ mbere ya South Africa rĩu macio nĩ maendeleo mamwe ndaigua ndakena mũno. Actually we are the most innovative. We are the most innovative. Yes, in Africa. Tondũ nginya tablet icio ithuĩ itirathondekerwo oro gũkũ. Nĩ assembly irekĩrwo gũkũ. Yes, assembly irekĩrwo oro gũkũ. Twĩ mbere mũno ta mũhuko wa shati reke ndĩmwĩre. Madam Chania, county government magavana na ma MCA to riu nio magitigeirwo riu wira wa gukoragwo ECD na ki no riu ri hari itemi ona magire gukorwo makinyita ni ririku hau no gutwara ona itemi ni inene tondu turangugite success ya implementation ino ni iranidi ngwataniro ya andu aingi na andu othe uguo ni tukugwetete ngauga ngwataniro yao ni kindu kia bata muno tondu twauga uhoro wa governance na ECD na nĩ twaiguanĩra atĩ gĩthomo kĩa mũndũ o wothe kiumaga harĩa kĩhumo-inĩ na nĩ tũna tũrageria gũthondeka mwana ũyũ nĩgetha ndagathiĩ gũtuĩka bombasted na gĩthũngũ na mathabu at an early age koguo hau thĩinĩ wa early age nĩho arathomithio tuga morals na ethics na values cia mũtũrĩre nĩgetha akahota gũkũra e mũndũ responsible. Angĩkorwo nĩ maũndũ megiĩ psychomotor ona physiotherapy no kuo arathi kumba na plastic na kĩ na ndoro na maũndũ marĩa mangĩ mothe areka ma gũthaka. Rĩu warora ũhoro ũkoniĩ county assemblies kana county citũ nĩ cia bata mũno thĩinĩ wa ngwatanĩro ya gĩthomo. Secondly, tuikare twĩtĩkĩtie ũndũ ũmwe atĩ hingo ĩrĩa mũndũ etwo mũndũ mũndũ ũcio ndetagwo mũndũ wa county government kana mũndũ wa national government akoragwo e mũndũ atangĩhota gũtemeka atĩ gĩcunjĩ gĩkĩ gĩathiĩ kĩa county government gĩkĩ nĩ gĩathiĩ kĩa national government. Koguo ngwatanĩro nĩ ĩrendekana tondũ ona kĩgeranio ona assessment icio ciekwo tondũ ona no ikĩrĩ appraisal kũminia atĩ gũtirĩ kĩgeranio examination tondũ njũĩ ona Kenya National Examination Council nĩ ĩkwehera could be yoke Kenya evaluation kindu ta kiu gĩa CAT wanyita ona yehera tũrĩmenyaga andũ a Kiambu gĩthomo gĩkinyĩte ha andũ a Nyandarua gĩthomo gĩkinyĩte ha. Koguo o county no gũkĩra ho thĩinĩ wa gĩthomo ndagĩka ya mũico tondũ mwana ũcio nĩ wa county ĩrĩkũ nĩ wa county ĩyo. Koguo ngwatanĩro yao nĩ ĩrabata mũno tondũ wa ECD na mwana no nginya umeikũrĩrwo nĩ tũranidi structures nĩ tũranidi okorwo nĩ feeding program cio ithiĩ na mbere na koguo harĩa national government ĩtarahota gwĩka county government tondũ mena supplementary budgets no mahote gũ supplement ũndũ ũcio nĩgetha ũndũ ũyũ ũhote gũkinyĩrĩka. Gatuwe thimũ rĩu Kameme TV. Hello Modia. Hello, good morning. Rũirũ kũhana atĩa brother? Kwega mũno ĩ. Ĩĩ. Nyambe ngũre pole nĩ tondũ wa kahoma. Nĩ karahona. Nĩ karahona. Nĩ ũraiguĩka thĩci nĩ ndungu mũno no nĩ karahona no nĩ ngatho mũno. Ngeithĩrie mheshimiwa Madam Chania. Ndageithĩka Joe Modia. Na ũngeithĩrie mwarimũ. Ndageithĩka. Na mũthuri ũcio ũngĩ. Njuge atĩrĩ ũhoro ũcio mũrarĩrĩria nĩ mwega mũno. Ĩĩ. No he handũ ndĩraiguire mũndũ ũgwĩtwo Matiang'i akiuga atĩ ũhoro wa publishers atĩ thirikari ĩheanage mabuku. Ĩĩ. No reke ngwĩre mũndũ ũgwĩtwo Mbũrũ. Waigua atĩ nĩ thirikari ĩraheana mabuku. Ma nĩ kũrĩ andũ matakona mabuku. Koguo niĩ no ndĩhoe thirikari onakorwo no maraiga ũguo rĩ reke tũtige kweheria publishers onakorwo kũrĩ na tablet icio. Ta rĩu Mbũrũ rĩ for instance rĩ nona ta rĩu gũkũ gwitũ na nĩcio Madam Chania rĩngĩ nĩ mũira wa ũhoro ũcio. Rĩu gũkũ biacara ũrĩ nĩ kũrĩ Gĩthũngũri primary kwĩ matope-inĩ rĩngĩ by the way tablet icio iguaga tũrawanga itirĩ ciakinya. So niĩ no ndĩhoe thirikari onakorwo nĩ maraigua ũguo rĩ publishers nĩ matige kũrengwo moko. Ndĩramaria tondũ tiguo wĩra ũrĩa ngĩkĩrutaga ĩ no ũmenye meherio hau atĩ gũtuĩke thirikari mabuku no ũgathiĩ handũ cukuru imwe citũhĩrwo nĩ tondũ ti andũ othe magati ũmenye kũrĩ cukuru ciĩ kũrĩa macinani biũ mũndũ ũgwĩtwo Mbũrũ kũrĩa Turukana kũrĩa Isiolo ĩ kũu thĩinĩ ũrona reke tũtige kuonwo haha taũni-inĩ. Niĩ no ndĩhoe thirikari matige kuga atĩ publishers anga kĩ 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 ona thirikari ĩkĩheanaga onakorwo nĩ kũheana mabuku makaheanaga through andũ acio. Ĩĩ niĩ ũguo nĩguo nguga na mũgĩe na thigũkũ njega tondũ ndakĩona nĩ gĩkuhĩrĩirie na akinyĩrĩro hau Ngai wake nĩ aroka mena mũndũ ũgwĩtwo Mwathi. Haya, asante sana. Nĩ ngatho mũno Mondia, ũcio nĩ Mondia kuma kũrĩa mwena wa Ruiru. Tuoe thimũ ĩngĩ kuma kũrĩa mwena wa gĩcagi gwitũ. Gatheru. Bwana atĩa Mr. Mbũrũ? Gũtirĩ na ũru brother ĩ. Ũrĩ okuo wega? Ĩĩ hau nĩkĩ tũkiranĩire ũguo? Ah, nĩ tũranĩtwo brother. Ĩĩ no niĩ ndikĩrĩ na ũru ndĩrĩ okuo mwena witũ wa Kamae. Ĩĩ ona ithuĩ tũtirĩ na ũru gũkũ gwa Kameme. Na Kamae nĩ gwakĩroka kwaraga kariũa. Kaba kaba ĩĩ nĩ tũgacokia ngatho mũno. Ndeithĩria Chania no mwĩragĩre waru gũkũ mwena witũ wa Kamae na ageni acio angĩ. Nĩngũgĩra. Tuma haha tũthiĩ kĩrĩa tũkagĩre waru. Ngatho nyingĩ mũno. Ingĩrambere njuge atĩrĩrĩ. Yes sir. Hello. Hello. Ĩĩ ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Tablet ici rĩo nĩ igũtwarwo mathukuru rĩ. Ĩĩ. Na njũrĩria ataaramu acio atĩrĩrĩ, cukuru cia private nĩ ikũheo? Ehe, kĩũria kĩega. Ĩ thengiũ mũno na geithio nĩ njeci yothe ya Kamayo. Geithia njeci ĩyo ya Kamayo mera nĩ tũmendete mũno. Nĩ ngatho mũno Gatheru nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo yaku. Na atĩrĩ Mr. Mbũrũ. Yes sir. Ndakwĩria twethere MCA witũ nĩkĩ ndũrĩ ũramwetha ũyũ wĩtagwo Kagondu kana Kĩranga. Kwanja ũririkane kwĩna nĩ tũgakorwo na mũcemanio mweri 30 mweri 30 Kaguĩ. O kũrĩa Kaguĩ? Ĩĩ. Ndahota gũgacarania na ndahota gũgakĩgũra ranji ndũkamake. Aya, ngatho nyingĩ no ũka make sure nĩ woka mũcemanio ũcio. Nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa thimũ yaku. Na ũgerie. Aya, tũthiĩ na mbere. Kĩũria kĩrĩa kĩũrio, thukuru cia private nĩ cigũkorwo cikĩheo tablet ici? Kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno Mbũrũ. Cukuru ciothe nĩ ikũheo. Ta rĩu thaa ici kũu tũra train, ngwĩciria kũragia ũhoro wa mũtaratara ũyũ mwerũ kana arimũ a private onao me incorporated. Kũu training tũrĩ Dagoretti, cukuru wa Ndorarua twĩ nao, onao nĩ incorporated. No ndũĩ no nginya ona no nginya arimũ matrainwo tondũ ona thukuru cia private citingĩkĩanjia kũhũthĩra system ĩrĩa mareciria ũhoro wa. Ĩĩ, tondũ kũrerirwo gũtirĩ mwana wa private na mwana wa public. Ciana ciothe nĩ ciana cia Kenya. Na rĩrĩa magathiĩ gwĩka maũndũ after kũrĩkia gĩthomo rĩ, gũtikerwo atĩ we wĩ mwana wa private na we wĩ mwana wa cukuru ya thirikari. Ciana ciothe nĩ cia Kenya. Kwoguo arimũ a thirikari na arimũ a private othe me on board gũtrainwo nĩguo mũndũ agĩthiĩ kĩrathi. Ta rĩu tũkĩ roll out January, o mwarimũ akorwo na ũmenyo wa mũtaratara ũyũ mwerũ wa gĩthomo rĩ, ũrenda wĩke atĩa, ũrenda mwana athomithio atĩa, ũrenda mwarimũ akorwo ena knowledge nginya ha. Na thirikari itũ ya Kenya ngamĩigua mũkono mũno na ngamĩkenerera tondũ kwĩna program ĩyo ya atĩ o holiday tũrĩkoragwo tũgĩtrainwo. Ĩno nĩ holiday twĩ on training April no tũgakorwo twĩ training tondũ ningĩ tũtingĩenda tuwe mathaa ma mwana gũthoma tũkorwo nĩmo tũratrainwo. Na nĩkĩo ithuĩ ta arimũ twĩ training thaa icio no korwo twagĩrĩirwo gũkorwo rĩngĩ mũndũ e handũ hangĩ, tũgakorwo tũgĩtĩkĩra mwĩto wa thirikari atĩ tũkorwo tũgĩtrainwo nĩguo na ithuĩ tũgĩthiĩ irathi-inĩ tũkorwo na confidence ĩyo na tũkorwo twĩna ũmenyo wa atĩ rĩu twathiĩ kũroll mũtaratara mwerũ wa gĩthomo ũrĩa tũrenda ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere nĩguo ciana citũ cicenjerio mũtũrĩre na ikorwo ikĩhandle gĩthomo as in learning not schooling, ikorwo ikĩenda gĩthomo na njĩra nene. Not schooling. To gũthiĩ thukuru tu no gũthoma. Ĩĩ, nĩ gũthiĩ gũthoma na knowledge ĩyo ĩgakorwo nĩ transition from grade 1, grade 2 nginya harĩa grade 6. Na ruo mũno tondũ nĩ nderwo mathaa maitũ na namo nĩ matũhe kicogo rĩ, mwĩhoko waku tũkĩingĩra thĩinĩ wa system ĩno njerũ rĩ, mwĩhoko waku nĩ ũrĩkũ? Tũrĩkĩrĩria. Okay, mwĩhoko wakwa nĩ atĩ ithuothe tũnyitanĩre ũhoro wa maũndũ megiĩ digital learning. Na ningĩ curriculum ĩyo njerũ rĩ, ona tũmĩunge guoko mũno nĩgetha tũhote gũkorwo tũrĩ as a country tũkorwo tũrĩ kĩndũ gĩtagwo a knowledge based economy. Atĩ rĩu ciana citũ nĩ gũkorwo irĩ na ũmenyi mũingĩ na nĩ gũtirĩ maũndũ itangĩka, na o mwana kũringana na talent ĩrĩa enayo rĩ, nĩ agũkorwo akĩ grow na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na ningĩ ũgeka kaũndũ karĩa gagũkenagia, to kaũndũ kau weka karĩa gagũkenagia rĩ, you will become a better person and you will achieve a lot more than when rĩrĩa ũreka maũndũ marĩa ũrerwo nĩ mũciari kana nĩ mwarimũ ona mũndũ ũtendete. Ĩĩ. Kiugo gĩaku mũico Madam Chania. Ngwĩciria ũrĩa ingĩenda kuga, ngwenda kwarĩria aciari, nyende kuga ĩĩ nĩ ũhoro wa ma gĩthomo nĩ kĩratuĩka nĩ kĩa burĩ, nĩ ũhoro wa ma rĩngĩ nĩ tũrera ũhoro wa publishers nĩ thirikari, tũtingĩgiria thirikari ĩthiĩ na mbere na mĩtaratara yayo, no tũmenye atĩ transition o yothe kana gũcenjia ũndũ wothe nĩ ũrĩ hinya kuonekana, na gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ merits na demerits ciakĩo. Koguo twĩna demerits cia curriculum ĩno ĩroka, no nginya twĩtĩkĩre kũmĩ embrace nĩgetha ĩhote gũ succeed. Na ndikwenda kũiginwo kĩũria kĩa Joe Mundia tondũ mathukuru maingĩ nĩ maramenya thĩinĩ wa rural areas, toguo Joe Mundia aratarĩria ona kũruta mwĩki thĩinĩ wa rural twĩna thukuru na ciana makĩria ya 2000 na ona kũndũ kũngĩ kũingĩ, na koguo aciari manyita itemi harĩa thirikari ĩtakinyĩte. Angĩkorwo wĩna ũhoti ta mũciari no ũhote gũteithĩrĩria na ibuku rĩrĩa rĩendekanaga, angĩkorwo nĩ ũkũhota kũgũra ibuku rĩu, tũtigakĩthiĩ ningĩ tũgĩkome toro tondũ gĩthomo nĩ kĩa burĩ, tũrekererie mwana harĩ thirikari tondũ mwana ũndũ wa mbere nĩ wa mũciari, na tũwish gĩthomo kĩu kĩerũ success Tondu twinakio 2018. Ngatho nyingĩ na cia mwanya. Kaundu kamwe tu ka mũico sekunde ithano. Ka sekunde ithano. Undu ingĩenda tu kwĩra aciari makorwo matigakorwo makiona ta rĩu mwana rĩngĩ nĩ ekũheo ũhoro wa gũthiĩ tu gũkara mbica tondu kĩu nĩkĩo magĩrĩirwo gũthoma, makorwo me ready kuona ũhoro ũcio mwana areka nĩ level ĩrĩa agĩrĩirwo gũkorwo nayo, na akorwo ready gũkorwo akĩmũ support nginya hau mũciĩ, ndakamũrie ko mũthĩ mwaheirwo kawĩra kanini atĩa. Aca, nĩ kũringana na mũtaratara wa mwerũ wa gĩthomo. Arabu ũndũ ũngĩ nĩ twaria ũhoro wa behaviors, values na kĩ o kira kĩndũ mwana arĩthomaga kĩrathi, kwĩna ũhoro wa behavior nĩ ĩratargetwo in each and every learning area, atĩ no nginya ũgwete ũhoro wa values, competences na PCI, kiria maundu maria matiukaga o muthenya no ringi no makorwo ho. Koguo horo wa mitugo ya ciana, ciana igukura kuma inini na mitugo miega kwenderea uguo horo ucio wa drugs na ki uguthii ufacetwo out no gukorwo story of the past, tondu mwarimu arigwetaga maundu aingira mathabu no nginya incorporate uhoro ta ucio. Nĩ thengiũ mũno mwarimu nĩ ũndũ wa gũka. Bwana Mugambi, asante sana nĩ ũndũ wa ũhoro wa drugs is a thing of the past. Nĩ tondũ ona wanjagĩrĩria na rĩrĩ niĩ ngĩona wanjagĩrĩria na frustration cia mwana gũkorwo atĩ maũndũ marĩa wathomire matiragũteithia thĩinĩ wa mũtũrĩre. Koguo rĩ tuĩre thirikari nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo tũcenjetie system ĩno, na toguo mwarimu arauga ithuĩ twĩ ta aciari tũkorwo tũkĩnyita itemi inene mũno na tũkorwo tũkĩnyitĩrĩra nginya arimũ aya. Tũririkane atĩ nĩ system njerũ, nĩ ĩgũkorwo ĩna ihĩngĩca tũkĩanjĩrĩria, ona mwana agĩkũra nĩ akĩgĩa magego nĩ anjagia kũharwo na kĩ, koguo tweterere nĩ ĩgũkorwo ĩna kwĩna twĩhĩngĩca tũingĩ, no tũririkane atĩ harĩa tũrorete nĩho tũkũ, harĩa twerekeire hau nĩho hagĩrĩire mũno tũrore kĩrĩa kĩratũma tũcenjie system ĩno nĩgetha tũtige gũkorwo tũgĩ frustrate ciana citũ na gũkoragwo atĩ mũndũ no gũkram maũndũ na gũthoma maũndũ matagamũteithia. Ta rĩu niĩ korwo nĩ ndiathomire physics no korwo ngatho nyingĩ mũno mwĩroreri wa Kameme, na ngatho nyingĩ mũno nĩ ũndũ wanyu korwo mũkĩte rũcinĩ rũrũ. Ndũgathiĩ kũraya, tũgĩcokereria twĩna Mũtonyi.